Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya kĩgũrũ kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agurĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ, ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwambo atumwa 12 atire watithirie kana coke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩre Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi
mari andu aingi muno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magitumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka akiuga, ariũ na aarĩ ithe witũ, ona akorwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra watũmwo. Oroho tukona hindi ciothe ati Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora, arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩmandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. Tũgwĩtaga nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkaga na ũgatũthikĩrĩria. Message ĩrĩa ĩnjũkĩririe na ĩrĩa ngorire ya mbere thimũ-inĩ nĩ cia mĩrimũ. Audio iria thikĩrĩirie cia mbere nĩ cia mĩrimũ. Mbica iria ndũngirwo nĩcio nĩ cia andũ arĩa marwarĩte. Na ndarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa. Ũnjĩrire na mũgambo mũnene nĩwe ũhonanagia. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ciama irio kũringa. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na ũhonokio ũrĩa ũkũhonokania. Nĩ ũgwĩkĩra hinya kĩgongona gĩkĩ na kũhonania kũrĩa ũkũhonania. Tũtirĩ ciama tũkũringa cia maheni, tĩ nĩgetha kanitha ũihũre. Nĩ kiugo gĩaku. Ndanengerana andũ arĩa marĩ na ciana ciao ikomete mathibitarĩ, ndamanengerana moko-inĩ maku. Ndanengerana ciana ciao moko-inĩ maku. Angĩ nĩ ndũmĩirwo marĩtwa mao na angĩ nditũmĩirwo. Ndanengerana marĩtwa ma athuri arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndanengerana marĩtwa ma atumia arĩa nengeretwo marĩtwa mao ona arĩa itanengeretwo. Ndaneana marĩtwa ma anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa ndĩna marĩtwa mao na arĩa itarĩ namo. Njũĩ nĩ ũhonanagia. Njũĩ nĩ ũcokagia muoyo. Ndagarũra riboti cia mandagĩtarĩ. Nĩ ndagarũra riboti ici. Nĩ kũrĩ ciana icoketio ICU nĩ tondũ wa mĩtino ya barabara. Angĩ njĩrirwo maragũire na bikibiki marĩ o mabũrũri-inĩ ma nanja.
na nĩ matihangĩtio mũno na ngĩmeya ICU. Ndamaruta ndakanja roho wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa ikuũ. Nĩ ndakanja roho wothe wa wonje. Na andũ nĩ megwĩkĩra ũira wĩ Ngai ũhonanagia. Ũhũthagĩra ũrĩa ũkwenda ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ. Ngakena nĩ ũhũthĩri ũrĩa ũrekagĩrĩria rĩrĩa ndarũgama kĩgongona-inĩ, na ngakena nĩ ũtugi waku. Ndarekereria hinya wa kũhonania. Ũnjĩrĩte thĩinĩ wa Mathayo 10 atĩ nĩ ũhete hinya wa kũhonania. Ũguo nĩ niĩ ndĩna hinya wa kũhonania. Kũgerera nguraro-inĩ cia mũrũguo Jesu Kristo, kũgerera mĩtũnda-inĩ ĩrĩa ahũrirwo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngetĩkia hinya na ũhotani nĩ waku Ngai, na ngetĩkia thayũ nĩ waku Mwathani. Mũrĩithi mwega we ũrũaga mbara citũ cia mĩrimũ, rũa mbara ici cia mĩrimũ ĩtiganĩte, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa cũcũ witũ. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaregana na roho wa wonje. Ndaigĩrĩria roho wothe wa mĩrimũ. Ndaigĩrĩria roho wothe wa thĩna wa mwĩrĩ ũyũ. Ndamũra mũtumia ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngĩtĩkia Ngai we wĩ wiki nĩwe ũhonanagia na nĩwe warahũranaga. Nĩ nyonete ũkĩhoneria andũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ nyonete tũgĩthaithana na ũgathaithĩka. Nĩ nyonete tũgĩkwarĩria na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ nyonete ũgĩtwĩtĩka twagwĩta. Ũguo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Kanitha rũgamai na mwambararie moko manyu na igũrũ. Ndahitha andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaregana na mahinya na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. Mĩguĩ yothe ngĩerekerio kũrĩ andũ aya nĩ ndamĩhũndũra, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono ingiuma gũkũ icoke mĩciĩ-inĩ ya andũ aya. Ndahitha mĩciĩ yanyu na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha nyũmba cianyu na thakame theru ya Gatũrũme. Ndaciĩkĩrĩra irigũ rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Roho wothe mũũru ũngiuma ũcoke kũrĩ ciana-inĩ citũ nĩ ndaũrega. Ũguo ndaregana na maroho mothe ma kwĩrĩhĩria. All the retaliation spirits nĩ ndacirega na ndacikũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikara wĩiguĩte. Ikara wĩiguĩte we wĩ kanitha-inĩ. Ona arĩa marĩ TV-inĩ ona arĩa marĩ online. Mũikare mwĩiguĩte nĩ tondũ wa Ngai. Ikara wĩiguĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Kũrĩ ũndũ mwerũ Roho wa Ngai areka. Wonje ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Wathe ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Mũrimũ ũyũ ndũkoime haha ũgũcokerere. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai. Wĩ Ngai wa Ngai ciothe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai mũrĩithi mwega. Wĩ Ngai mwene ũhoti. Wĩ Ngai mwene thayũ. Wĩ Ngai wĩtwaranaga na andũ aku. Twoiga wĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndathĩrĩria roho wakwa igua kũrĩ andũ aku. Memenye na metaũkwo. Roho wothe wa mathĩna. Roho wothe wa maruo. Ngai wakwa Mwathani wakwa. Ndwĩcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaimono cia mĩrimũ itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Ndaimono cia wonje itigũcoka mĩciĩ-inĩ itũ. Itigũcoka kũrĩ ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Roho wakwa arahũrana nĩ waku. Arahũra arĩa othe arwaru. Roho wa gũkĩria nĩ waku. Ũkĩria arĩa othe arwaru. Arĩa matarĩ na mwĩhoko mahe mwĩhoko. Arĩa matarĩ na hinya mahe hinya. Arĩa matarĩ na ũhoti mahe ũhoti. Arĩa hinyaru nĩ wĩa moĩ. Mekĩre hinya nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria gũthera igũrũ rĩa andũ aya. Ndahera mawĩhia na mawaganu mao. Ngai ndaria kũhona
ndarekereria hinya wa Roho Mutheru, ndarekereria hinya wa Roho Mutheru, ndatua ngamenyerero yothe ya mĩrimũ, ndatua ngamenyerero yothe ya mĩrimũ, nĩ ndoigĩrĩria mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ngai we Ngai ũtacenjagia, Ngai we Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, we mũrĩithi mwega, matangari marĩa andũ aya mahumbĩtwo nĩ ndaimono, nĩ ndamahumba nguo njerũ ya ũhonokio, makonia ma mĩrimũ, makonia ma ũgima wa mwĩrĩ nĩmo ndathĩrĩria igũrũ rĩao. Ndathengia makonia ma mĩrimũ, ndekĩra makonia mega ma gũthaithana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai. Kanitha hoyai na hinya, thaithai Ngai, ĩtanai kũrĩ Ngai, nĩ tondũ Ngai kũrĩ ũndũ mwerũ areka. Nĩ kũrĩ andũ matigirie arwaru ao mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ matigirie arwaru ao mĩciĩ-inĩ, nĩ kũrĩ andũ megũkora andũ ao nĩ mokĩrire na marĩa na manyua na mahota gwĩthamba na kwĩhumba nguo. Nĩ kũrĩ andũ megũkora akũrũ ao mena hinya, aciari ao na marĩ akũrũ mena hinya. Nĩ kũrĩ andũ megũkinya mĩciĩ makore ciana ciao ciĩhonu. Thengio Ngai wa igũrũ, thengio mũrĩithi mwega, thengio mwene ũhoti, thengio mwene thayũ, thengio mwene riri, thengio mwene thayũ. Nĩ twagũtũũgĩria, nĩ twakwambararia, nĩ twagũtũũgĩria. We wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ. Nĩ thengio nĩ kũhonia athuri aya, nĩ thengio nĩ kũhonia atumia aya, nĩ thengio nĩ kũhonia anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, marwarĩtie andũ ao na marwarĩte ndaria kũhona, arĩa marĩ TV-inĩ. Nĩ thengio mũraika wa Ngai nĩ gwathĩka, we watũmwo marahũre, marute itanda-inĩ ici, makinyũkithie ikinya gwa ikinya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũraika wa Ngai ũyũ warekererio acere itanda-inĩ ici, acere mathibitarĩ-inĩ maya, anyite andũ a Ngai guoko na amokĩrie. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra. Ũkĩnina no tũmanaga kũgerera kũrĩ araika, ũkĩneana ndũmĩrĩri ũneanaga kũrĩ araika. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Thĩna wa andũ aya nĩ wathira, ruo rwa andũ aya nĩ rwathira. Nĩ mwehererio mĩrimũ yanyu, nĩ mwehererio mathĩna manyu, nĩ mwehererio wonje, nĩ mwehererio mĩrimũ. Mĩrimũ ya kansa nĩ yathira, mĩrimũ ya diabetes nĩ yathira. Ngai nĩ arekereria kũhonania, Ngai nĩ arekereria hinya wake, Ngai nĩ arekereria ũhoti wake. Amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũgima mwega wa mwĩrĩ, amũkĩra ũtoorania wa Ngai, amũkĩra hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ iria iharĩrĩirio kuma kusimu, ikuũ cia mĩrimũ ya ndĩra na ndwari ciothe nĩ twacirega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. We wĩ Ngai,
Thank you, Lord. Tumura kanua gaku ucokerie Ngai ngatho. Tumura kanua gaku ucokerie Ngai ngatho. Ira Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi wake. Mũrimũ ũcio wa arthritis, mũrimũ ũcio wa asthma, mũrimũ wa high blood pressure, yothe nĩ twamĩkanja. Mĩrimũ ya wonje kunĩkanga mahĩndĩ na mĩtino ya barabara, twagwĩtĩria ũgima waku wa mwĩrĩ. Arĩa othe marĩ ICU nĩ ndamarahũra thĩna yothe ya Ngai. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ matiganĩte na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ matũũra-inĩ matiganĩte, nĩ ndamarahũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. The mighty name of Jesus. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithui, turauga asante ni gukorwo wi murata wa hakuhi. We ukoretwo unyitiriire utungata uyu, Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi. Thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mutura moyo arokurathima. Hallelujah. We niwe twihokete. Nitwagucokeria ngatho ni gutuhe ihinda ringi ritwa riaku rirotugira. Nitwagutia muno, nitwakwambararia muno, nitwagutugiria muno. We niwe Ngai witu, we niwe muriithi mwega. Nindagutia Jesu kigongona githeru. We uikarite ndagika-inĩ na ithaa rĩrĩ guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jire. Uikarite guoko-inĩ kuorio kwa muthamaki wa thamaki, ugituthaithanĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ. Turekere marĩa tũkũhĩtĩirie, turekere Ngai marĩa tũgwĩkĩte. Ndukarore meciria maitũ mathũku, ndukarore ngoro ici thitũ ithugundaga maũndũ ma waganu. Ndukarore mĩĩrĩ ĩno itũ ũmĩtaga hekarũ yaku no ĩna gĩko. Johana aroigire aronirio hekarũ igĩrĩ, ya Jesu mũrũ wa Ngai na ithe Ngai. Jehova, hekarũ ici nĩcio twĩriragĩria gũgatũrania nacio. Nĩndagũtĩĩa mũthamaki wa thamaki, nĩndagũtĩĩa mũno mwene riri, nĩtwagũcokeria ngatho. Jehova, twatheria kĩgongona gĩkĩ, twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtigithũkanĩtie na hoi mĩhianano othe, twĩtigithũkanĩtie na ago na aragũri, twĩtigithũkanĩtie na arĩa mokaga kũrutĩra magongona mao thĩinĩ wa kĩgongona, ona arĩa mamarutagĩra nja ya kĩgongona. Ndathiũrũrũkĩria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndagĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno.
agona aragũri arĩa matũmagwo na arĩa mathugundagĩra wĩra wa Ngai ũru, twahurunja meciria mao na thakame ya gatũrũme, twahurunja magongona mao tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩgocithie Mwathani, wĩonanie Ngai, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ ta rĩaku. Nĩ twagũtĩĩa mũno, nĩ twagũcokeria ngatho, tũtiroĩ no ũtũigue, tũtiroĩ nĩ ũtwendete ũũ. Wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, wĩ mũtheru mwene riri, wĩ mũtheru mwene ũhoti, wĩ mũtheru Ngai kĩgongona kĩama, wĩ mũtheru wĩ ũtacenjagia, wĩ mũtheru wĩ ũtagarũrũkaga. Twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twanĩrĩra twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũhotani, twoiga wĩ mũhotani, twoiga wĩ mũtheru Ngai, wĩ mũhotani. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twoiga wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra magongona ma thakame cia mbũri ona cia ng'ombe. Thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, thakame ĩrĩ ũhotani mũingĩ. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, wĩ mũtheru mwene thayũ. Twatheria itĩ ici ciothe na thakame ya gatũrũme, arĩa megũcikarĩra matitikanĩtie, twamohora cioho-inĩ ciothe cia ndaimono, arĩa megũcikarĩra matũmĩtwo nĩ Saitani ithe wao mũcukani. Twaharagania meciria mao, twaharagania mĩkĩre yao ya maũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte, ũthamaki wa Ngai witũ nĩ ũhotanĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twehitha thakame-inĩ yaku, twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia Ndamathia, twehitha thakame-inĩ ya gatũrũme ĩrĩa ĩtoragia mũcukani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthamaki wa thamaki. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa makinyĩte na arĩa megũkinya na arĩa marĩ njĩra magĩũka, arĩa marĩ aitũ nĩ ũmoĩ, arĩa marĩ aku nĩ ũmoĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria wega wa Ngai igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki, harũrũkia hinya na ũnene waku, harũrũkia Roho waku Mũtheru, tweritie presence yaku Mwathani. Tũĩ we nĩwe ũgũtũtoranĩria, we nĩwe ũgũtũhũranĩra, we nĩwe ũgũtũrũĩrĩra, we nĩwe Ngai witũ. Rekereria hinya na ũtheru waku ũrĩa ũtacenjagia no tagarũrũkaga. Tũtheretie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ, tũgĩtĩkia hinya waku ũrĩ hamwe na ithuĩ, twagĩtheria na twakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, nĩ twakĩamũra rĩngĩ na maguta matheru kũgerera thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũthiũrũrũkĩirie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya gatũrũme, tũgakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Twĩtĩtie rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru nĩgetha wĩra waku ũrutĩke, nĩgetha wĩra waku ũhũthe. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio Ngai. Ndarigicĩria andũ aya na thakame ya gatũrũme, ndamarigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndametĩria ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, Ngai wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Nĩ thengio nĩ ihinda rĩu ũtũhete, nĩ thengio nĩ ihinda rĩu watũhe ũtungata-inĩ wa rũciinĩ, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩthiĩ na mbere na mathaithana, tũgĩthiĩ na mbere na gũcokeria ngatho, twoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ndagitĩrithia andũ aya kũrĩ maroho mothe ma kwĩrĩhĩria, kũrĩ ataki ciothe cia ndaimono,
kuri mahinya mothe moimaga kusimu ithuĩ twĩ thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mahinya ma kwĩrĩhĩria to macokia na kũrĩa mangĩkorwo moimĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wega waku Ngai reke ũtũigane, kiugo gĩaku Ngai reke gĩtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. We nĩwe Ngai wa ngai ciothe, na we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũgĩria na tũkũnenehia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ti-itherũ Ngai nĩ tũkwendete na nĩkĩo twanyiha mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici ciaku, aya merutanĩirie mũno nĩ tondũ wa wĩra ũyũ kĩũmbe. Ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha handũ mategũkinyĩrĩka nĩ mũcukani, handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri arĩa tũrĩ nao na atumia arĩa tũrĩ nao na anake na airĩtu ona ciana nyinyi.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku iria igomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa tũnyitanĩire nao kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa maratũnyitĩrĩra ona makahoya nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ruo rũrĩa tũrĩ thĩinĩ waruo nĩ rũnene Mwathani, na to ithuĩ nĩ bũrũri wĩ wothe. Na tondũ wĩtagwo Ngai, wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na bũrũri ũyũ, wĩgocithie na wĩonanie na bũrũri ũyũ Ngai, wĩgocithie na wĩonanie na bũrũri ũyũ mũrĩithi ũrĩ tha, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ngai wĩonanie, Ngai wĩonanie igũrũ rĩa andũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, wĩonanie igũrũ rĩa andũ arĩa matigĩtwo nĩ brothers na sisters ciao, ona aciari arĩa matigĩtwo matarĩ ciana. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndagitĩrithia ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ndagitĩrithia ciana citũ. Nĩ tũkũhoete mũno na tũgakwĩra nĩ tũreganĩte na premature death, na nĩyo yerekeire bũrũri-inĩ ũyũ na nĩyo ĩrĩ kuo. Thara ciana citũ Ngai, thara ciana cia bũrũri ũyũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Aya mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai, matiramaka nĩ ũitangĩki wa thakame, maramakio nĩ maũndũ marĩa mangĩmaguna o enyewe. No we tondũ wĩ Ngai, garũrania ũthamaki ũyũ, garũrania mĩkĩre yao ya maũndũ, garũrania muonere wao wa maũndũ. Aya megũthĩte gĩthũri nĩ tondũ wa mwĩtĩo, nĩ tondũ wa kũrĩa makahũna, garũrania mũikarĩre wao. Twagĩra ũnene wao kĩene, twagĩra ũtonga wao kĩene, twagĩra ithomo ciao kĩene, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ndũkareke tũkinyĩrĩrwo tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, ndũkareke ciana citũ ikinyĩrĩrwo, ndũkareke anake aitũ makinyĩrĩrwo, airĩtu aitũ ona ciana nyinyi ona athuri na atumia ndũkareke makinyĩrĩrwo, anake na airĩtu na ciana cia ngenge ndũkareke makinyĩrĩrwo, tondũ we wĩtagwo Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ wega nĩ gũtũhe ihinda rĩa gũthaithana. Twanyiha mũno Ngai, twanyiha mũno mũrĩithi ũrĩ tha, twanyiha mũno Ngai mwene ũhoti, twanyiha mũno Ngai mwene tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ kanitha waku waneanire ũthamaki ũyũ, nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, nĩo makinyia bũrũri haha ũitangĩki-inĩ wa thakame. Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ twĩhĩtie, nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgũkararĩtie ona tũkagera njĩra iria itarĩ ndũgũte. Ngai tũririkane. Tugerete tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtio nĩ Jeremia 18, no Ngai twagũthaitha wĩtĩkĩre, no tũigue, no tũthikĩrĩrie, tũrekere, no tũhotanĩre. Ngai wĩ Ngai, Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai. Thigari iria iroragana na moko ma mũthamaki, ũguo nĩ kũhũthĩka irahũthĩka. Jehova, igua tha tondũ nĩ ũrĩ hinya, igua tha tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ ndũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ngaria, ngoiga nene moraganaga na moko mene, no nĩo makoragwo matũmanĩte. Nĩ
nituonete maundu maingi makihinga mario twaririe twi kigongona-ini. Nitwanyiha muno Mwathani tondu no tuonete maundu maya magikika. Ngai kigongona kia matu-ini tuiguirire tha. Ngai kigongona kia matu-ini turirikane tondu bururi-ini uyu ni ucerete athamaki a mabururi ma nanja ukaneanwo moko-ini ma Akalidei, ukaneanwo moko-ini ma Ahumenayo, ukaneanwo moko-ini ma ahoi mihianano, tukendio kuri cult nditu muno iria irabatara thakame. Ni maundu maria njaritie na maundu maria njugite. Jehova tuthare Ngai, tuthare Mwathani, tuthare Ngai kigongona kia ma. Maithori maya ni maingi ma ciari aya, ruo ruru ni runene rwa ciari aya, ruo ruru ni rwarie rwa brothers na sisters. Mutiganite na mundu kiroko e mugima agacoke murage. Jehova tuthare undu-ini uyu. Tuthare ni tondu ni uri tha, tuthare ni tondu ni uri hinya, tuthare ni tondu ni uri uhoti, tuthare Ngai kigongona kia ma. Ngai wakwa Mwathani wakwa, uthamaki uyu neanitwo moko-ini ma hoi mihianano ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Nio magiteire Paulo hinya na akiuga andu aria mamurituheire rugendo-ini ni aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Ngai kigongona kia matu-ini, uitangiki uyu wa thakame umite moko-ini ma aria metuaga ariu na ari a ithe witu na tio. Ritwa riaku rirotugira. Gutire ihinda ria gwitigira hindi ingi tondu na guoya no iherithia. Ngai kigongona kia maturi na ruo ona tutingithaithanirira uthamaki uria uri kuo tondu ni uthamaki wa thakame. Tutikunyitirira andu aria aganu, moko maitu matiguthaithanirira iti thakame, moko maitu matiguthaithanirira ahoi mihianano. Twambararia moko maitu na iguru twiga we wi Ngai, twiga we wi Ngai, twiga we wi Ngai, twiga we wi Ngai, twanirira twiga wi Ngai, twanirira twiga wi Ngai, twanirira twiga wi Ngai. Ngai tuthare, Ngai uko tuhotanire, Ngai uko turirikane, Ngai uko twariririe, Ngai uka wathane no thamake Mwathani. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara muno, ritwa riaku ni itheru, ritwa riaku ni riri hinya. Wi Ngai utacenjagia, wi Ngai utagarurukaga, wi Ngai uikarire giti gia tha. Uyu thamaki ni kwihithira wehithiire andu, no andu matiataukirwo tondu wahenanirie kigongona-ini giaku, waheanirwo makanitha-ini. Jehova ni ariithia aria matari roho wa gukurana. Jehova tutigithukanie na ariithia aria matamenyaga ugwati ugiuka, na ariithia aria utaragiria. Tutigithukanie Mwathani na aria utaguuragiria ndundu ciaku, na aria utaguuragiria hitho ciaku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Wi Ngai mwagiriru, wi Ngai muigua tha. Tutigithukanie Mwathani no hoi wa mihianano uria uri thiini bururi-ini uyu, uria uretia thakame nyingi. Ngai ni twarega thakame no guitikanga ringi, ni twarega Mwathani thakame no guitikanga ringi, ni twarega Ngai wa iguru thakame no guitikanga ringi. Ni twaregana na magongona maya maria marutiirwo mabururi ma nanja, maria bururi waku uneanitwo. Ni twarega Mwathani, gutiramakania uria Saitani abangite tati ni twabangura mibango yothe ya daimono, ni twabangura mibango yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Twanirira twiga wi Ngai, ni twakanja magongona mothe ma Saitani, ni twakanja magongona mothe ma daimono, ni twakanja mibango ĩrĩa yothe Saitani abangite. Twaigĩrĩria wĩra wothe wa nduma, twaigĩrĩria ũthamaki wothe wa nduma, twaigĩrĩria ũthamaki wa nduma,
twaharagania wabici cia andũ aya gũkũ maracirĩra thĩni aku, nĩ twaingĩra wabici ici, nĩ twaciharagania, nĩ twaciũkĩrĩra, nĩ twaciorota, twaria thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We mũrĩithi ũthamakaga, we Ngai thamaka, thamakĩra bũrũri ũyũ Ngai, thamakĩra bũrũri ũyũ Mwathani. Ndũgũthamakĩrwo nĩ ahoi mĩhianano, moko maiti thakame, tiga kũmanengera ũthamaki, moko moragani, moko mageri ngero, tiga kũmanengera sword ya gũtongoria, tiga kũmanengera mĩthĩgi. We Ngai kĩgongona kĩama, we ũthaithagwo na ũgathaithĩka, we ũhoyagwo na ũkaheana. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. We wĩ Ngai, we Ngai ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩrĩ nĩrĩo ithaa ritũ, watũhe twambararia moko maitũ na igũrũ, ũtũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩaku. Athuri matekũnoga, atumia matekũnoga, anake matekũnoga, airĩtu matekũnoga, ciana nyinyi itekũnoga, tũgĩkwĩra ũingĩre wabici ici, ũharaganie, ũrutũrũre ũru wothe ũrĩa ũrĩ kuo. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũhoi wa mĩhianano, ũrutũrũre Mwathani bũrũri-inĩ witũ. Nĩ twarega gwathwo nĩ Akalidei, nĩ twarega gwathwo nĩ oragani, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ aiti thakame, nĩ twarega gwathwo nĩ ahoi mĩhianano, nĩ twarega gwathwo nĩ ahumenayo, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ matagwĩtigĩrĩte, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ mahenanĩirie kanitha-inĩ, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega, nĩ twarega gwathwo nĩ andũ a maheni, andũ matahingagia ciĩranĩro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesu mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotĩĩo na ũrokumio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Igua mathaithana maitũ, njĩra ĩrĩa ũkũgeragera, we nduonaga kĩrĩma kana nduma, ũgĩũka kũrutũrũra. We Ngai watuire Nebukadinezaru nyamũ mĩaka 7, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Confirm kiugo gĩkĩ, we ũnyihagia thamaki, we ũnyihagia tongoria, we ũrutũrũraga athamaki itĩ-inĩ ciao. We nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, we nĩwe Ngai, ũrĩa ũnyihagia thamaki, ũrĩa ũnyihagia mandagĩtarĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. We Ngai ũkwĩgocithia, we Ngai ũgwĩka maũndũ manene, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twakwambararia mũno na tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru Mwathani. Rwa mbara ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ tũreganĩte na cult ĩrĩa ĩrũgamĩte na ĩkambarara mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩ tũreganĩte na magongona marĩa metĩtie thakame nyingĩ. Bũrũri ũyũ ndaũirigĩra na thakame ya Jesu Kristo, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru, ndaregana na thakame gũitĩkanga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra nĩ twarega ũhoi wa mĩhianano, nĩ twarega, nĩ twarega magongona mothe marutĩtwo, nĩ twarega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ũtũhotanĩre nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, tũhotanĩre mũrĩithi ũrĩ tha, tũhotanĩre Ngai mwene thayũ, tũhotanĩre Ngai mwene ũhoti, tũhotanĩre Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you Lord. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thank you Lord.
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Samueli agĩĩta andũ mongane harĩ Jehova kũu Mizipa. Agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nĩ niĩ ndambatirie Isiraeli ngĩmaruta Misiri, ngĩmũhonokia ngĩmũruta moko-inĩ ma Amisiri, ona kũrĩ mothamaki mothe marĩa mamũhinyagĩrĩria. Ugai ameni. Ngai ũyũ muoyo kana ndarĩ muoyo? Ngai ũyũ gĩtĩ-inĩ kana ndarĩ gĩtĩ-inĩ? Mũtigĩcokia na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩaria na kanua ka mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Samueli kana mũnabii Samueli, akĩaria na ciana cia Isiraeli, akĩmera Ngai ũyũ ndĩramũhe ũhoro wake, niwe wamwambatirie akĩmũruta moko-inĩ ma Amisiri, ngĩmũhonokia ngĩmũruta moko-inĩ ma Akalidei, ona kũrĩ mothamaki mothe marĩa mamũhinyagĩrĩria. Ngai nĩ ekũruta bũrũri ũyũ wake moko-inĩ ma arĩa marĩ ũthamaki-inĩ arĩa marahinyĩrĩria andũ a Ngai. Tondũ Ngai ũyũ ndacenjetie na Ngai ũyũ ndagarũrũkĩte, na Ngai ũyũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha, na Ngai ũyũ arĩ o ũthamaki-inĩ wake. Nĩngũcokera rĩngĩ. Nake Samueli, na twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 Samuel chapter 10 verse 17. Nake Samueli agĩgĩta andũ mongane harĩ Jehova kũu Mizipa. Verse 13. Agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga, nake Samueli agĩgĩta andũ mongane harĩ Jehova kũu Mizipa. Agĩkĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩ, Jehova, o we Ngai wa Isiraeli, ekuuga ũũ: nĩ niĩ ndambatirie Isiraeli ngĩmaruta Misiri, ngĩmũhonokia ngĩmũruta moko-inĩ ma Amisiri, ona kũrĩ mothamaki mothe marĩa mamũhinyagĩrĩria. Ngai ũrĩa tũrahoya na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũtũruta moko-inĩ ma dictatorship, ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo. Nĩ egũtũruta moko-inĩ ma andũ arĩa maraita thakame, tondũ nĩ athamaki, nĩ atongoria maraita thakame. Tũtikuga tũtiramenya nĩa, nĩ tũramenya nĩ inyuĩ mwe wabici. Thakame ndĩgũitĩka bũrũri wa Kenya rĩngĩ, thakame ndĩgũitangĩka ya ciana itarĩ ũndũ ciĩkĩte, nĩgetha mũrĩe na mũnyue na mũgacĩre ũthamaki-inĩ wanyu. Ngai aromũkania na Ngai aromũkũra na Ngai arũagĩra kĩene ithomo cianyu, ũthamaki wanyu. Ngai arowagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai akĩrũthĩrĩria kũhatĩrĩrĩka gwa Isiraeli, na Ngai akĩrũthĩrĩria ũrĩa a Misiri mahatĩrĩirie Mũisiraeli. Ngai akĩmenya nĩ kũmakũra ngũmakũra, nĩ kũmaruta ngũmaruta, na ndĩmatigithũkanie na akaburu na athamaki arĩa mamahinyagĩrĩria. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Athamaki arĩa tũrĩ nao nĩ kwĩhitha mwehithĩte kanitha-inĩ, nĩ kwĩhitha mwehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ gũka mwokĩte mũhana araika a ũtheri, githĩ mwarĩ njũĩ ndĩani. Ngai aromũkania tondũ Ngai ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndanyũrũragio. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndahenekaga. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ndatariĩ ta inyuĩ, tondũ we ti wa mĩaka 5 kana 10, atũrĩte
evergreen tondu ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ndakuraga ta inyuĩ, ndathiaga ritaya ta inyuĩ tondu ni Ngai. Kiria mwahanda na kiria murahanda gutietu kana gutiekea na miaka ndikomanira mutagethete. Ngai uria atwaragio horo wake uyu wakũrire Mũisiraeli moko-inĩ ma Mũmisiri na akimatigithũkania na arĩa mamahinyagĩrĩria, niwe wĩkuo bũrũri-inĩ wa Kenya, na niwe wĩkuo ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ na ihinda-inĩ rĩrĩa tũgũtũra. Ngai ũcio niwe twĩtĩkĩtie na niwe Ngai ũrĩa twendete, Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ta thikĩrĩriai mũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. No rĩrĩ, hau mũrĩ ũmũthĩ nĩ mũregete Ngai wanyu ũcio ũmũhonokagia we mwene, akamũruta maũru-inĩ mothe marĩa mamũkoraga na maũndũ-inĩ manyu marĩa mamũgĩtagĩra hinya, na mũmwĩrĩte atĩrĩ, aca, no nĩ kaba ũtũhe mũthamaki atũthamakagĩre. Tondũ wa ũguo rĩu okokai mbere ya Jehova o ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ. Na haha ũririkane nĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ ehithire na ndonekanaga. O ta ũrĩa mĩhĩrĩga yanyu ĩtariĩ, ona ta ũrĩa ngiri na ngiri cia andũ anyu itariĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Samueli agĩkĩreharehithia mĩhĩrĩga yothe ya Isiraeli ĩmũthengerere, naguo mũhĩrĩga wa Benjamin ũkĩoywo. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa verse ya 21, ningĩ akĩreharehithia mũhĩrĩga wa Benjamin o ta ũrĩa mbarĩ ciaguo ciatariĩ, makĩmũthengerera, nayo mbarĩ ya Amateri ĩkĩoywo. Ningĩ Saũlũ mũrũ wa Kisu akĩoywo, no mamũcaria-rĩ akĩaga kuoneka. Macaria Saũlũ akĩaga kuoneka, na nĩ abataranĩtie ihinda rĩrĩ. Ngai witũ nĩ Ngai. Take tũthome laini ya 22. Tondũ ũcio magĩgĩtuĩria ũhoro kwĩ Jehova, makĩmũria atĩrĩ, mũndũ ũcio arĩ arakinya haha? Nake Jehova agĩcokia ũũ atĩrĩrĩ, ehithĩte harĩa indo cigĩtwo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ Saũlũ ehithĩte harĩa indo cigĩtwo, nehithĩte harĩa indo ciarĩ. Andũ aya nĩ matuĩragia kĩrĩra kũrĩ Mwathani, no ithuĩ tũtituĩragia kĩrĩra kũrĩ Jehova ona rĩrĩa tũrathiĩ gũikia kura. Ithuĩ tũtituĩragia kĩrĩra kũrĩ Ngai ona rĩrĩa tũrathurana. Tũrũmagĩrĩra kĩrĩndĩ na tũrũmagĩrĩra Ngai yanda, tukarũmĩrĩra arĩa maratũhe 100 kana 50 ona kana 50. Ũngĩhe ciringi 200 ũgayanie na thikũ cia mwaka, nĩ ũkuona ũkoragwo ũhetwo atĩrĩrĩ, Ngai arotũria mũthamaki ũyũ witũ. Mwathani arogocwo. Tero ũcio mũriganĩtie, Saũlũ athurĩtwo nĩ Ngai. Saũlũ amũrĩtwo nĩ Jehova. Mwĩre na hinya, Saũlũ athurĩtwo nĩ Ngai na Saũlũ amũrĩtwo nĩ Jehova. No aikarĩra gĩtĩ. Ndũmwĩre na hinya, aikarĩra gĩtĩ. Ũthamaki wa gacĩra akĩriganĩrwo nĩ Ngai, akĩriganĩrwo nĩ Jehova Jire. Acagũrĩtwo na agaitĩrĩrio maguta nĩ Samueli. No ũthamaki wa gacĩra, o maguta marĩa mamwamũrĩte akĩambĩrĩria gũteng'erania namo, tondũ ambĩrĩirie gũteng'erania na Daudi. Ngai tũteithie. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai, nĩtũranyitanĩra. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ na mũgambo mũhũthũ, nĩ tondũ no tũgũcoka mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩtwathiĩ wega tondũ tũrorete thaa 10:30. Saũlũ athurĩtwo nĩ Ngai,
amũrĩtwo nĩ Ngai na aitĩrĩirio maguta nĩ mũnabii wa Ngai wetagwo Samueli. Na gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa aitĩrĩirio maguta, ũthamaki wake ũkĩgacĩra na ũgĩkindĩra. Akĩriganĩrwo nĩ Ngai ũyũ, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki harĩa woimĩte, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki harĩa wagereirio, akĩriganĩrwo nĩ ũthamaki atĩ ona nĩ ndigiri cia ithe ciorĩte, nĩgetha amenye gwĩtuĩrĩria kĩrĩra harĩ Jehova. Erwo athiĩ agethe ndigiri mena ndungata ya ithe. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩũria kana makĩrana mũndũ ũrĩa muoni maũndũ arĩ gũkũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 9, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, nĩguo mathĩrĩirio harĩa Samueli arĩ. Na mathĩrĩirio harĩa Samueli arĩ magĩthiĩ ho, nake Samueli agĩkorwo nĩ athagathagĩtwo nĩ Jehova ũhoro wa gũitĩrĩria Saũlũ maguta. Ũthamaki umaga kũraihu, no mũndũ wa ũikarĩra na wagacĩra, andũ makariganĩrwo nĩ Ngai. Andũ makariganĩrwo nĩ kũrĩa marutĩte ũthamaki. Athamaki aitũ nĩ mũriganĩirwo nĩ kũrĩa mũrutĩte ũthamaki. Nĩ mũriganĩirwo nĩ kũrĩa mũthurĩtwo. Nĩ mũriganĩirwo nĩ bũrũri wanyu, tondũ nĩ mũtongete mũno na mũkahũna mũno. Nĩkĩo mũratwĩta athĩni. No tũtirĩ athĩni a muoyo, na tũtirĩ athĩni a kiugo kĩa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ athĩni, tondũ kĩrĩa mũracaria nĩ gĩa gũthira. Ithuĩ kĩrĩa twĩgwatĩire nĩ gĩa gũtũũra tene na tene. Ũtonga ũrĩa mũretha ndwatũririe Kenyatta muoyo, ndwatũririe Moi muoyo, narĩ koigi ũteragwo, na rĩu nĩ koigi ũtoigaga na koigi ũtaragia. Ndwamũtũririe muoyo, ona akorwo dictator mĩaka 24 ndatũrire muoyo. Rĩu ndangĩaria na ndangiuga ũtonga ũcio mũretha na ũthamaki ũcio mwĩ thĩinĩ waguo tiguo tũraga gwa Kĩbakĩ mũciĩ. Ona Uhuru to arakĩritaire. Mahinda manyu nĩ makundera, mahinda manyu nĩ makunderu. No korwo mwamenya na mũtaũkwo harĩa ũthamaki ũyũ umĩte na harĩa hinya wanyu woimire, mũtige kũriganĩrwo ta Saũlũ mũrũ wa Kishu. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ngai nĩ ohanagĩra, Ngai nĩ aririkanaga andũ ake arĩa mamũrĩrĩra mũno na arĩa mamũthaitha mũno na arĩa mahoya kuoherwo. Saũlũ onehitha indo-inĩ tondũ nĩwe wabataranĩtie. Andũ mamwethire nginya harĩa arĩ ehithĩte na magĩthiĩ makĩmuoya, nake Samueli akĩmũrũgamia mbere ya andũ akĩmera tonei ũrĩa gĩthakarĩte. Ona cianda ciake nĩ njariĩ, mwĩrĩ wake nĩ mũnene, ciũga ciake nĩ nene, ũguo nĩ mũndũ mwĩtĩkĩrĩku maitho-inĩ ma Jehova. Ona ehithĩte kũrĩa ehithĩte indo-inĩ, Ngai arekire andũ mathiĩ mamũgĩre kuo, tondũ nĩwe wabataranĩtie ihinda rĩu. Nĩ inyuĩ tũrabatarĩte nĩ inyuĩ, no nĩ mũtũnogetie. Nĩ ũiti wa thakame, nĩ ũragani, nĩ ũici mũingĩ, no ĩno ithuĩ twamũcarĩtie na tũkĩmuona kura-inĩ, no niĩ ndiakĩmũthurĩte, niĩ ndiathurĩte ona ũmwe wanyu. Niĩ ndathurĩte ũrĩa ũyũ wakwa kaba tũgatengemana naguo. Bwana asifiwe sana. Twagũire tũrĩ aingĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twamũcaririe na tũkĩmũrũgamia mbere ya andũ. Kĩandige kwĩkĩra ho Mwathani ningĩ ndigathitangĩrwo Pairis. Na makĩmũrũgamia mbere ya andũ tondũ niĩ ndiamũcarĩtie. Na inyuĩ nĩkĩo mũkarengaga ũmweci. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Nĩ mwarũgamirio mbere ya andũ na mũkĩoneka nĩ mwagĩrĩire, no nĩ mwariganĩrwo. Nĩ mwariganĩrwo. Nĩ mwariganĩrwo na iriganĩra inene mũno. Ngai aromũhe kĩririkano tondũ kĩriganĩro nĩ ũgwati. Mwariganĩrwo ona mĩaka ĩtathirĩte 3. Mwariganĩrwo ona ihinda rĩtarĩ rĩraraiharaiha. Mwariganĩrwo ona hatarĩ ũndũ mũrĩ mũreka. Nĩ mwariganĩrwo
no nĩ gũkĩrĩ ũndũ mwĩkĩte mĩhuko-inĩ yanyu, mataindo D mũihũrĩtie thito, manyũmba mũgũrĩte kũgũra Nairobi na mũgeka maũndũ marĩa mangĩ, no Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ andũ ake. Ngai witũ ndariganĩirwo nĩ andũ ake. Maithori marĩa mekũrĩrwo mĩciĩ nĩ ciana icio ikuĩte igĩthikwo kuma rĩu nginya rĩrĩa igũthikwo na rĩrĩa aciari acio megũtũra. Maithori macio marĩmũhĩtaga nginya mwĩ ngari-inĩ cianyu, marĩmũkinyagĩrĩra nginya mwĩ toro, gũtirĩ thayũ mũkũgĩa. Ndaria gĩthagathago thĩiniĩ wanyu, ndaria kĩagago thĩiniĩ wanyu, ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ũmwagagie o nginya rĩrĩa mũrĩmenya Ngai nĩ Ngai, na Ngai amweherie na amwehererie ũthamaki wanyu to nĩ mũthiru. Ũthamaki wa gũita thakame ti wa Ngai, na korwo nĩ mũgwathana nĩ njũĩ mũgwathana na hinya, to mwĩna maũndũ mothe na mwĩna macinarĩ ciothe, no mũtigwatha Ngai wa Isiraeli. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩiniĩ wa Samueli wa mbere 10:25, hĩndĩ ĩyo Samueli akĩhe andũ acio kĩrĩra gĩkoniĩ ũthamaki ũcio, na agĩkĩandĩka ibuku-inĩ akĩrĩiga mbere ya Jehova. Nake Samueli agĩkĩra andũ othe methiĩre, mũndũ o mũndũ ainũke gwake mũciĩ. O nake Saũlũ akĩinũka gwake mũciĩ Gibea, na agĩthiĩ na gĩtungati kĩa andũ arĩa mahutĩtio ngoro ciao nĩ Ngai. No andũ amwe aganu mũno makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nake egũtũhonokia atĩa? Magĩkĩmũnyarara na makĩrega kũmũhothera mũhothi, nowe agĩĩkirĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ amwe makĩnyarara mũthamaki Saũlũ. Mũhothi nĩ mũĩ nĩkĩ? Kaisari anengerwo kĩ? Kaisari anengerwo kĩ? Ti hĩndĩ mũthamaki arutia kwaga kũhotherwo, ti hĩndĩ athamaki marutia kwaga kũrutĩrwo magoti, ti hĩndĩ magoti mambĩrĩria ngucanio. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ magoti marutia kĩ? Aya makĩaga kũhothera Saũlũ, makiuga ũyũ ti mũndũ mwega, tondũ kũrĩ andũ monetio, kũrĩ gakundi kanini kamenyire ona arũgamio mbere ya andũ-rĩ, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyarira kanitha, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyarira andũ a Ngai, mũndũ ũyũ nĩ ekũnyarara Ngai. Makiuga niĩ tũtirĩ ngwatanĩro na mĩhothi yakwa, ndĩgũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke ngũcokerera raini ya 27 na ũgĩe na revelation njega ona kũngĩra kũngĩhotekeka. No andũ amwe aganu mũno makiuga atĩrĩ, mũndũ ũyũ nake egũtũhonokia atĩa? Magĩkĩmũnyarara na makĩrega kũmũhothera mũhothi, nowe agĩĩkirĩra. Haha Saũlũ arĩ mũhonoku. Korwo nĩ rĩrĩa aingĩrĩtwo nĩ roho wa ũiru nĩ tondũ wa Daudi, aya andũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ arĩho, gũtirĩ mũndũ ũngĩ arũgamire. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ amũteithie, nĩ tondũ nĩ mũnyararithĩtie Ngai ũrĩa warekire mũrũgamio mbere ya andũ. Nĩ mũnyararithĩtie Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo, na Ngai ũrĩa ũhoyagwo nĩ andũ a bũrũri wa Kenya. Ngai ũyũ tũtungataga nĩ mũnyararithĩtie we, nĩ mũmũmenithĩtie, nĩ mũmũhũrithĩtie, nĩ mũtũmĩte kanitha ciugĩrĩrio, nĩ mũtũmĩte wĩra wa Ngai ũcambe, tondũ mwarũgamirio mbere ya andũ. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromũhotanĩra. Kĩgongona kĩrĩa kĩamũrĩte mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ nĩ kĩgongona gĩa kuma maru-inĩ ma Hana. Nĩ tondũ nĩ gũthaithana thaithanĩte aheywo mwana, na aheywo mwana akĩheywo mũnabii. Ndaheirwo o mwana tu, aheirwo mũnabii wa Ngai. Ũguo nĩ kĩgongona kĩamũranĩte. No mwamũrwo nĩ kĩgongona akĩnyararithia Ngai, akĩaga gũtĩithia Ngai, akĩaga kũgocithia Ngai. Ihinda nĩ ikinyu mwĩrwo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, mwĩrwo ũhoro ũrĩa ũtariĩ, mwĩrwo mbara ĩrĩa mwĩnayo, nĩ tondũ wa kũhenanĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ tondũ wa kũrũgama mũkoiga Mwathani arogocwo, agocwo Jesũ. Hau nĩho mũgwĩrĩire. No mwage mũndũ wa kũmwĩra, na ningĩaria mũtingĩnjigua,
tondu baba witũ ndakĩrĩ gatĩ ona chairman wa mũnanda ndathurĩtwo ona ndoimirie mũtongoria handũ tiga kwa idi mageretie kũmũhe gĩtĩ gĩa secretary akĩnyua mũno akĩeherio ũcio mũthuri nake nĩ atuonagia ũhoro tondũ na kanitha athiaga anyuĩte kanini nĩgetha ahote kuona wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha no ngakĩagire gũgĩciara mũthĩnjĩri ithe na kwa mana watu kuonekanire mũndũ kana tiguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Cokai magomano-inĩ ma njĩra, cokai kũrĩa mwahenanĩirie muge nĩ ithuĩ tuoka na Ngai nĩ ekũmũthikĩrĩria. Nĩ kũũmĩrwo mũũmĩirwo nĩ ũthiũ wa Ngai na kwĩ hĩndĩ ndarũgamire ngĩra andũ bũrũri nĩ womĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai no mũndũ ũmwe tu wahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ ndanyita ũrĩa woiga. Na bũrũri ũngĩũmĩrwo nĩ ũthiũ wa Ngai wambaga kũũmĩra mũthamaki, wambaga kũũmĩra arĩa marĩ thĩ wake. Ũguo nĩ ũthiũ wa Ngai ũmũũmĩire nĩ tondũ wa gũthaka na rĩtwa rĩa Ngai. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu nĩ rĩtheru na ma na nĩ rĩamũre, nĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ ũrĩ na itheru. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa. Mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa. Jehova nĩ mwega tondũ manyota nĩamaheire maĩ matigathire. Ũgĩtuĩka ũira wa kuonia ndũrĩrĩ atĩ nĩ Jehova wĩ mbere yao. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ na makĩona ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ eri. Ningĩ mahuta Jehova akĩra Musa nĩaremetha werũ-inĩ marĩe mĩgate ya igũrũ na ndutura cia werũ. Ngai agĩcirathima makĩrwo marĩe. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ ti wa Jehova matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ. Mũtikana nyue maria njĩra-inĩ kana mũnyue maĩ ma kwaraha. Gĩthima kĩa mũhĩrĩga wa Juda mũrita wa Daudi nĩgĩtherũkaga maĩ me muoyo. Ũhoro ũrĩa mwaiguire na matũ matiagunĩkire mekire ũrĩa mũndũ.
rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu rĩrĩ theru na mana nĩ rĩamũre, rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire. Rĩtwa rĩa Jehova wa Iburahĩmu rĩrĩ theru na mana nĩ rĩamũre, rĩerire Musa oige rĩtikanagwetwo nĩ mũndũ rĩ na itherũ tondũ rĩ hinya. Ũhoro rĩa maiguire na matũ na makĩona ũhoti wa Jehova matiagunĩkire, mekire o ũrĩa mũndũ erigĩire. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Swarĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ekuga atĩrĩrĩ, nake Jesũ agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũra, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesũ ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai, rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ nĩ ciathĩka nĩ ithuĩ.
nĩ ciathĩkana ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩkana ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩ ciathĩkana inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai, gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitĩrĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesũ Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27, mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka. Ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho. Tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai.